Mwathani
thiku na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerea, 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thiku, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
nyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu. Akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire. Ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Cianyu no nyende gutinda gasikaro cianyu no wendi wangai ukanjira tigwo. Ni wendi wangai, ni wendi wangai, ni wendi wangai niĩ no magerera. Ni wendi wangai, ni wendi wangai, ni wendi wangai niĩ no magerera. No nyende kwĩhumba ũrĩ inyuĩ mwenda
mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩrio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie maũre ndũrĩrĩ macinine. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩndakena nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire kiumia gĩkĩ, kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ, na nĩnjũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ na nĩndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩgetha tũrie rũtha, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩkũ, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona twĩ kĩgongona-inĩ tũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩnjiguĩte tha nĩ tondũ wa andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire 100, no ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno na kwambararia Ngai mũno na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango,
na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana, nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai gũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ gũkinya ũremwo nĩ kũhanda ihoya ona rĩrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona kwĩ hĩndĩ ikinyaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinya nĩ ya gũkinyithio nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ, no ũmenyerere ũhonokio waku. Ũhonokio waku ũmenyerere mũno, no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title deed na thahabu na fedha, tondũ ciothe no irĩthira. No gĩkĩ kiugo no ũhonokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Ngai tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe, nĩgetha ũtũmenyerere na ũtũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cikaro-inĩ iria tũraikara na wagagu, tũraikara na wasiwasi, gũtiramenyeka ũrĩa kũngĩrwo kana ũrĩa kũngiumĩra kana ũrĩa kũngiugwo. Na tondũ nĩ ihinda rĩa mũmena Kristo arute wĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa ũgwati na ihinda rĩa mũtino, ihinda rĩerekeire rĩrĩa rĩaririo nĩ Amosi na nĩ tarĩo tũrĩ, atĩ andũ magatũũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao. Nĩ ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, na ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ mũno, na ndahoya wĩtĩkĩre kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ aitũ. Nuhu aingĩrire thabina na nyũmba yake, Loti akũrire na bamĩrĩ yake. Ĩno nĩyo nyũmba ya baba, ĩno nĩyo nyũmba ya maitũ. Aya nĩo ariũ a maitũ na nĩo arĩ a maitũ.
tondu woigire ari a nyukwa na ari a thoguo nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩgwatĩria. Na woigire ũguo wĩ thĩinĩ wa hekalu, ũguo warĩ mathabahu-inĩ na warĩ kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, niĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ ndahoya wĩtĩkĩre kũhithanie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ũhithe hamwe na nyũmba yakwa, na ũhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, o harĩa mũndũ arĩ ũmũhithe no mũiguĩrĩre tha. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, mahithe mũno handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, matũũra matiganĩte, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahithe mũno harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Nĩ tũrabatara kũhithwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Nawe nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, we nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũthamaki, twanĩrĩre na tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Jireh, ũrĩa thĩ ĩno ĩtarenda kũigua na ĩtarenda gũtambũra, no cio nĩwe mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho. Nĩ kũrĩ na mwaki wa Jehanamu, na nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo tene na tene. Ithuĩ tũthurĩte gũtũũrio nĩwe, na tũthurĩte gũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, na tũthurĩte gũtũũra muoyo tene na tene. Tũthurĩte gĩkeno kĩa ũhonokio, tũthurĩte ũtũũro mwega wa gũtũũra tũinamagĩrĩra mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinda nĩ makinyu, mũndũ emenye na etaũkwo na emenye. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama, arĩa twĩtaũkĩtwo na arĩa tũkwĩmenya tũteithie no tũhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Meciria maitũ marateng'era ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ tũtirakinyanĩria wega ũrĩa tũrenda gwĩka, nĩ tondũ nĩ tuohetwo. Na cioho ici tuohetwo nĩ ũciũĩ Ngai, mĩnyororo na tuohetwo nayo nĩ ũmĩũĩ Mwathani, na nĩ ũĩ ruo rũrĩa woigire nĩ rũgũkinyĩrĩra thĩ mahinda maya tũrĩ, no ti ruo rũtangĩigua mũgambo waku na rũwathĩkĩre. Nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia we Ngai kĩgongona gĩtheru, tondũ twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire, no tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũrĩre, ũtũhithe moko-inĩ ma thũ, no tũhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya, we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa meciria maitũ magaga, we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania, we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali,
tutikuhoya Ashera ona tutikumitambura handu na tondu ni uri tha na ni uri hoti tutikuingira ihiko-ini cia rume kwa rume tutikuingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia tutigutongorio ni fedha na dhahabu ona mbeca iria itongoragia thi muthamaki wa thamaki tukurugama wega kiugo-ini giaku tutikuingira igongona-ini iria ikoiragia ngoro Mwathani gatuma wende kunina thi tutikuingira thiini wacio na tondu ni uri tha tuiguirire tha tondu ni uri hinya tuhotanire Ngai kigongona kia ma muthamaki ni tondu ni uri thayu he ngoro citu thayu na meciria maitu mahe thayu mĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayu we uthamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe nĩ ndakũnenehia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we uthamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na gutire rĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩtwa rĩrĩ gutire rĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩtwa rĩrĩ nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Jesu mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra awa ndukae kuriganirwo ni ithuĩ ndukae guturiganirwo twaguthaitha hindi ya ruo na mathina ndukae kuroria ũthiũ waku na kũngĩ andũ maneciria ruo na mathina nĩ kũmomorerwo manyũmba andũ maneciria ruo na mathina nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ no ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ ndukae kuroria ũthiũ waku na kũngĩ ndukae kuroria ũthiũ waku na kũngĩ tũiguĩrĩre tha we ũthamakaga kũu matu-inĩ no gathamaka gũkũ mũhuro wa riũa nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ no rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ no gũgĩtũra mĩndĩ na mĩndĩ ũrĩa mũthamaki wa thamaki na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe nĩ tondũ wa ruo nĩ tondũ wa mathĩna tondũ tũngĩaga kũhoya arĩa athingu mangĩaga kũhoya gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka no we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũthamaki ũthamakaga thĩinĩ witũ na nĩguo tũinamagĩrĩra na nĩguo twambararagia reke tũhonokere moko-inĩ maku tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũhithe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai tũhithe nĩ tondũ we nĩwe twendete Ngai wakwa Mwathani wakwa arĩa matarataũkwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana marona no maũndũ ma kawaida tũhingũre maitho ma kĩroho nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ona matũ ma kĩroho tũhe Ngai tũigue tũmenye ũrĩa ũtariĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega wĩ Ngai wĩ hinya wĩ Ngai ũrĩ ũhoti kiumia gĩkĩ twakĩiga moko-inĩ maku Jehova ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku reke ũkũgocithie wĩtĩkĩre gũtũhe kĩrĩa tũtarĩ na wĩtĩkĩre gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai mwene hinya kiumia gĩkĩ ndakĩiga moko-inĩ maku twehererie mbara ciothe cia Saitani twehererie ũritũ wothe wa ndaimono twehererie wara wothe wa ũrĩa mũũru
tuhe roho mutheru wa ugi nigetha turute na tuthomithie maundu maria tubatie ni kumenya. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Witikire gukorwo hamwe na ithui, witikire gututhikiriria twagukaira, witikire gutuhe twa kuhoya, witikire twaringaringa murango gutuhingurira, witikire Ngai kigongona kia magututigithukania na wara wothe wa Saitani. Twetigithukanetie na ihiko cia rume kwa rume, tugetigithukania na igongona cia masturbation, tugetigithukania na igongona cia tumia gwa tumia, tugetigithukania na uhoi wa mihianano. Jesu ni tondu niwe turambararia na tukoiga we niwe Ngai witu. Niwe mutheru, we mutheru, we mutheru. Daria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Na ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magutuhitha na guturirikana. Witikire gutwamukiria twakaya, witikire gutwarana hamwe na ithui. We niwe thayo witu na niwe gikeno gitu. We niwe hinya witu maundu-ini mothe. Aria mari na maruo ni ukumathengeria, aria matari na uhoti ni ukumahe uhoti, aria hinyaru ni ukumekira hinya, aria matari thayo ni ukumahe thayo, aria arwaru ni ukumahonia, ni tondu we niwe Ngai witu. Nindakwambararia muno Jesu muthamaki wa thamaki. Nindakwinyihiria muno na ndoiga we mutheru, we mutheru, we mutheru Ngai. We mutheru, we mutheru na gutire Ngai ungi tawe. We mutheru ni uri hinya na ni uri hoti. Ritwa riaku rirotugira muno. We mutheru Ngai mwene hinya wothe. Jesu muthamaki wa thamaki. Ndi moko-ini maku, huthira ta kindu giaku kia wira. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo, mwathani witu twahoya twetikia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Na ni wega tutorane hamwe na kuiganwo ni wega wa Ngai. Na ni njui Ngai witu ni egutwika maundu mega iguru ria maundu mothe. O hari uri Ngai witu arwetikira gukuhitha, Ngai witu arwetikira gutwarana nawe, arwetikira guikarania nawe, na wega wa Ngai witu urotwika wa gukuigana. Mwathani arogocwo muno. Ndi thiini wa ibuku ria Jeremia 7 haria kamuraini ga 25. Jeremia 7 twambiriria haria kamuraini ga 25. Na ni njui ni tuthomete na no tuguthi na mbere na guthoma, na ndiretekia Ngai ni egutwika wega. Mwathani arogocwo. Tareke tuingire direct thiini wa Jeremia 7:25. Maandiko maroiga atiriri: kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthiri, nduire ndimurekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene muthenya o muthenya nĩguo ndĩcirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 25. Na nĩ tũhathomete, tũracoka thutha hanini. Kuma muthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, nduire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene muthenya o muthenya nĩguo ndĩcirekie. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. No rĩrĩ matigana kũnjigua ona kana magĩtega matũ, no nĩ kũrema maremire, makiumia ciongo na makĩagana gũkĩra maithe mao. Atĩ nĩ kũrema maremire na makiumia ciongo,
na waganu ũkĩingĩha gũkĩra wa maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ nĩ waganu mũingĩ gũkĩra ũrĩa maithe maitũ mathanĩte. Mwathani arotũiguĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. No na kũhana ũguo rĩ, Ngai witũ ndagaga gũtũrekeria kiugo gĩake, ndagaga gũtũrekeria mũnabii, ndagaga gũtũrekeria mũtũmwo wake. Ngai ndagaga gũtũtũmanĩra rũcinĩ, ranji, hwainĩ. Tarĩ gũkĩra arokĩte gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo atũmane. Mwathani arogocwo. No ithuĩ tũtiraigua, ithuĩ tũtirathikĩrĩria, ithuĩ tũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ andũ marenda merwo atĩa ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndiũĩ andũ marenda mahunjĩrie atĩa ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ mahinda-inĩ ma mũndũ etaũkwo na emenye, no tige gũkua thĩno to gũtũra. Ũtige gũkua thĩno tarĩ o mũico. Mwathani arogocwo. Ikara ũkĩririkanagia meciria maku atĩrĩrĩ, meciria makwa nĩ ndĩriuma thĩ ĩno, no ndoima thĩ ĩno rĩ, ũtũũro ũcio ũngĩ ũtariĩ atĩa? Mũikarĩre ũcio ũngĩ ũgakorwo ũhana atĩa? Woima thĩ ĩno tũimĩranĩtie ngoro na Ngai rĩ, no tendete Ngai rĩ, nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. No woima thĩ ĩno wũiguithanĩtie na Ngai witũ, nĩ ũgatũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ũrenda kũigua ũnabii ũrĩkũ? Ũrenda kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri iria twendaga kũigua nĩ iria iratũbĩba. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩenda muongongerere sadaka, nĩ ngũka na mĩhari mĩega mũno nĩgetha ndeithĩke na nyone gĩa kũrĩa kana gĩa gũkĩnyua. No rĩrĩ, ngoro ĩno ngwatanĩro yayo na Ngai ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro na mĩoyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ to ihinda tu rĩa gũcaĩra nginya kĩrĩa kĩ mĩhuko yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra muoyo ũyũ, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ĩno, nĩ ihinda rĩa gũcaĩra meciria maya magatiga kũrara magĩteng'era ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ici citige gũikara igĩtaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tũmenye ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno na tũmwende mũno. Nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma hinya na ũnene wa Ngai wonekana igũrũ ritũ, na gũtaũkwo nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ, na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩ atũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai, na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ.
Andũ aingĩ ti akũre mĩkĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua. Na rĩrĩa twĩ woro-inĩ no twathiĩ thutha wa hama tũikaraga ta ithuĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũwĩige haha. Niĩ ndĩ Gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre Gĩthirĩ ũmenye nĩ gũkuagwo. Na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte ndiurĩte, arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuonana haha Kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ũtungate Ngai. Fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday, na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ Gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Ĩtekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩgeria kũharĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira. Gũtirĩ ũndũ mwĩrĩ wĩriragĩria wa gũtũra. Na mwĩrĩ nĩ mũtũrĩku, rekei ndĩmwĩre. Mwĩrĩ ngwendaga gũkũririkania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ no tũũro ũngĩ ũgatũra. Kĩanjikare ũyũ ndĩrona ũguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Ariũ na aarĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria kũrekia kĩrĩa ũtũũraga ũnyitĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambĩrĩria gwĩtigithũkania na ũndũ ũrĩa mwĩrĩ ũyũ wendete. Nĩ ihinda rĩa kwenda Ngai mũno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mwĩrĩ waku. Mwathani arogocwo. Tũrenda tũigue atĩa na twĩrwo atĩa nĩ anabii aya a Ngai. Ngai arokaga gũtũrokera gũtũtũmĩra rũcinĩ atĩ ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. No rĩrĩ mũtigana kũnjigua ona kana mũgĩtega matũ. No nĩ kũrema maremire makĩũmia ciongo, kũũmia kĩongo biũ. Na makĩagana gũkĩra maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo wĩ igũrũ mũno, ariũ na aarĩ ithe witũ. Na andũ angĩ marona tarĩ fashion ya maũndũ. Andũ angĩ marona tarĩ rĩu fashion na mũtũrĩre na design. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega ngũririkanie ngwĩre mwĩrĩ ũyũ wĩ gũkũ nĩ mwĩtĩi. Na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkararagia Ngai. Ruta mwĩrĩ waku kwenda Ngai na gũthũra maũndũ ma gũthira. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ gĩtĩi ũhonokio-inĩ ta mwĩrĩ. No Ngai atũiguĩrĩire tha ariũ na aarĩ ithe witũ twambe mĩĩrĩ ĩno na twambĩrĩrie kũrutĩra mĩĩrĩ ĩno magongona ma gwĩtigithũkania nayo. Mwathani arogocwo. Maũndũ ma gwĩtigithũkania na mwĩrĩ ũyũ tondũ wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrenda. Na gũtirĩ kĩndũ kĩna ihoto kiugo-inĩ kĩa Ngai ta mwĩrĩ.
mĩrĩ ĩno ĩna ihoto mũno. Mwĩrĩ Jumatatũ nĩ gũkorwo na mahoya ma rũcinĩ. Aca ĩtagwo Black Monday tondũ indo ciothe nĩ tũrahũthĩrire weekend rĩu Monday nĩ mũthenya ĩtagwo Black Monday nĩ andũ a wabici. Ai Monday ndũrĩ ndũngĩhota gwĩka. Monday ndũhotaga gũkĩria mũtwe nĩ tondũ wa hangover cia weekend. Ũcio nĩ mwĩrĩ Tuesday kwĩna fellowship kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩgĩtaũ. Nĩwona kũrĩa kwa Mũguti kwĩna kũrĩa kwa wa Mũguti ũrĩa Steven kwĩna fellowship. Na tũrenda tũkinye thaa 4 karĩkĩ tũrathiĩ gwĩka. Mwĩrĩ wĩ ngarari mũno na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngathiĩ no kwa wa Mũguti nĩ gũgagĩikarĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ gũgaikarĩka kũu rĩu. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩrĩ ĩno twĩnayo ti terĩa yatũraga na Elijah Ngurunga. Ĩno yendaga kũhoera ndube-inĩ. Ĩno yendaga kũhoera mĩrengeti-inĩ ya manyoya. Mwathani arogocwo. Ĩno ti terĩa yatungataga na Musa kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Ĩno mĩrĩ ũmũthĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ĩno ti terĩa yakoragwo na Elijah karũĩ-inĩ harĩa gake Ruthi. Ĩno ĩrenda gũthiĩ swimming pool ĩtinde ĩgĩswim. Na Elijah kũrĩa nake akĩnyua tũmaĩ karũĩ ngurumo-inĩ cia. No ĩno ũyũ mwĩrĩ ũrenda gũthiĩ swimming. Noguo nĩguo mwĩrĩ ũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũkũra mĩrĩ ĩno ĩmwende. Na twambĩrĩrie gũtrain mĩrĩ ĩno. Mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship. We kũrĩa kwa nyina wa Mĩrĩkaguma kũrĩa. Kaĩ thĩ no ĩrathira ambĩrĩrie gũtrain mwĩrĩ. Atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ. Aya. Kaĩ ng'aragu no ĩgũka mwĩrĩ Atĩ rũigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ 3 tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini. No menyerete ndibei cia white. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ. Maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Ira ndarahũka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ. Hakiri ingĩranjĩra thiĩ ũthome Kawangware. Ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ? Kaĩ itaremenya, kaĩ itaretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku. Ndĩrerwo koma. Ĩna kuo njatha-inĩ na Kawangware ta koma. Nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũu ũrathiĩ. Na mandĩrokĩraga thaa 4.
uhoro ugekirwo matu nginya ukanoga, uhoro ukahingurwo maitho ma na thiini ukawona nginya ukanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwaini ngira Reverend, na ndiu niki kiratuma njigue rucio ta itari kundu ndirathie guthoma, ndiu kana ni nie kana ni Ngai, ndiu kana ni nie kana ni Ngai. Na tondu ni ngoretwo ngira Ngai ni ndirenda program yaku niyo ndirumagirira ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tukirikia ithaa riria turarikirie githomo kia online TV-ini, ndiraigua ni ndagukwo ni murigo uria wothe nyuma naguo. No reke ngikwire, tukirikia thimu iria ndirahurirwo uhoro waku ni tugugucereire kanitha na ndunoka nia. Mwathani arogocwo. Tugukite ugucera, ona tuoka nginya njatha-ini twakwaga, tukwenda gugutuhoere, no wathikiriria thimu icio ti cia mahoya. Ariu na ari ithe witu, Ngai ni agwathaga ringi ndukoime nyumba, to turerire Ngai tuthie na program yake. Mwathani arogocwo. Tukwendaga turirikane na mahoya. Oh, sawa. Mukwendaga hoereke Ngai urathime athuri aya matige uhinga no mahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atutigithukanagia na mbara na uru through guthikiriria na kuigua. Mwathani arogocwo. Ndirikanaga hindi ingi ndoimire mucii ngithie guthambithia ngari oha Membure, ngari ngineana ithambio, na aria ndathia ndari na ihenya muno. Hau gathambagio ngari we ngikiingira o handu hau, ngiikarira tuti twi hau twa sofa set ngikoma. Na ngikoma piu ngari ngigathambia, na niguo ndi muhiki ngari ithambio, ngikoma piu ta ndagika 30. Ngirigua atiriri kaitoima toro uyu woima ku, kaitoro uyu uma ku, githiti ndokira. Yes, ona githiti ithaa 4 cia rucini, toro hana wa mundu uraire wira. Ona mundu uraire wira ni meyumagiriria. Ngikoma muno, ngigua toro ucio ona ndungireka thie kuria ndirathie. Na kira thambagia ngari ukire kinjita Bishop, ngari ni ona ndetoro akimenya ndikumukiria kia kome, na ni gitiini komete ugu. Bwana asifiwe sana. Haria thagurumukire ngirigu kundu guku ndi niku, kiririkana ndi chaos, ngira Ngai ke nganje thabari icio cia kuria nguthiaga. Ngicoka mucii, na ndacoka mucii ndathire thiete toro ta mundu taraire toro. Ngigua mwiri nginya ni wagirwo ni hinya, na witigire program ya Ngai tondu nginya ona no uhurwo na murimu. Bwana asifiwe sana. Kuria ndathiaga ri
barere yumirire kuo korwo ndakorirwo ndakinya ri ona ninge ari umwe waku ayo iguru Ngai akugitagira. Bwana asifiwe sana. Ngai akurwagirira. Na ni umenyaga thimu ciino hinga na thimu ciina Ngai tete tutikuranaga. Ngai arotũteithia muno. Rekei twathikire kiugo kia Ngai na twathikire mugambo wa Ngai. Rekei twathikire kiugo kia uria uri hinya kiria kirite tunui-ini twa anabii. Mwathani arogocwo. Ati kuma muthenya uria maithe manyu moimire bururi wa Misiri o nginya umuthi ri nduire ndimurekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie. Niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ngai niagutumanagira na njira ya roho wake mutheru no ukaga gutaukwo. Ngai niakwaragiria na njira iria Ngai ahuthagira itihana citu. Njira iria Ngai atwaragiria nacio itihana citu ariu na arithe witu. Na nitubatie ni gutaukwo ni njira cia Ngai. Nitubatie ni gutaukwo ni njira cia Ngai. Mwariria wa Ngai, mugendere wa Jehova nitubatie ni gutaukwo. Mwathani arogocwo. Tau tugukorwo kuria we ratindite ira ndurari utinde ku. Toko kuria uri utinde umuthi toko tikuo umo utinde kana uthi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Na Ngai witu ni atuhonokie. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria 27 Jeremia 7:27 we nawe ri ni ukamariria umahe uhoro ucio wothe. Ni ukamariria umahe uhoro ucio wothe no matigana kuigua. Ona ningi ni ukameta na no matigagwitĩka. Bwana asifiwe sana. Ini uwi kwariria mundu na agakuigua, gwita mundu na agagwitĩka, ukoragwo ari wathiki umite giti-ini gĩa thamaki. Na hinya ucio wa gwita mundu na agagwitĩka gikoragwo kiri kiheo kiheanĩirwo iguru. Uhoro ucio wa kwariria mundu na agaguthikiriria ukoragwo ari utungata. Mwathani arogocwo muno. Ono uhoro wa gukwariria ngikuhe uhoro no gathikiriria no kaigua wi muthure na wi mwamure na ni ndi muthure na ndi mwamure. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ihinda riri andu aingi ni aria matarenda kuigua. Ihinda riri andu aingi ni aria matarenda gutaukwo ni mathana mahinda uria itarie. Ihinda riri ni ugwita mundu umuhe uhoro wa Ngai no ndegũguthikiriria. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri ni ukwariria mundu agũikirie moko kwire ikarai hau na Ngai ucio wanyu reke nie ndie kiria ndiraria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningi ni ukameta no matigagwitĩka. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na Ngai witu ni muiguatha. Ni andu aigana ungĩta umuthi na mage gũgwĩtĩka. Ni andu aigana ungĩaririo umuthi na mage gũgũthikĩrĩria.
tondu ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia nigetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka, aingĩ megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna bichekeco harĩa na kanitha ha kesha, ũngĩkora bichekeco kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero. Tondũ andũ metwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, no matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ĩkona ũgeka. Haiya. Ũcio ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ igana ũngĩĩta na matigwĩtĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ igana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ono metaga makwa ndĩraigua nĩ matũ na mũndũ agathi kũrĩa arathiĩ. Ũyũ nake nĩ atũgire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ atũnegeneire. No kĩrabu gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngai nĩ agitĩre andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya, nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai. Tondũ ũkũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo, nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. No indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondũ ndahi na itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondũ nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ũgakururĩre. No ga 28 sorry. Nĩ 28. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo.
ona kana rugetikira gutarwo uhoro wa ma niuthirite haho thikiririe muno niumorire okura ukoima kanwa-ini kao biu nikura gikikinyite raini-ini ino na nigumimisite muno. Bwana asifiwe sana. Ati we nawe ni ugagicoka umere atiri ruru ni ruo ruriri ruria rutaiguite mugambo wa Jehova Ngai waruo. Ati ni ugacoka umere atiri ruru ni ruo ruriri ruria rutaiguite mugambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikiriria bi ona kana rugetikira gutarwo. Tathikiriria uigue uhoro wa ma ni uthirite ni umorire okura ukoima kanwa-ini kao biu. Mwathani arogocwo. Ndukareke uhoro wa maume kanwa-ini gaku. Ndukareke utuike ruriri ruru ruria rutaiguaga mugambo wa Jehova Ngai waruo. Ndukanetikire gutuika ta ruriri ruria rutetikiraga gutarwo. To ruriri rutendete gutarwo ni ruru. Mwathani rugocwo. Haha niho thina uri ariu na ari ithe witu. Ati uhoro wa ma ni uthirite ni umorire okura. Hau ni mugwitikania nani. Ukoima kanwa-ini kao biu. Nginya nari ithi uhoro wa ma ni umorire ukoima kanwa-ini kao biu. Uhoro wa ma ni uthirite nginya ngoro-ini cia rithi. Ni umorire matirataguko ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Matirataguko. Gutiri andu morirwo ni uhoro wa matathinjiri Ngai na arithi na hunjia. Tondu nio magukorwo maria mbere gwikirwo tiki ni mumena Kristo. Ate ni amwena wakwa na moigaga ni amwena uria. Tondu uhoro wa ma ni umorire ni umahutatire. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite ni umorire ukura. Ukora biu. Ngai ni atuiguirire tha. Kiugo giki ni kiritu ariu na ari ithe witu. Uhoro wa ma ni uturite ni ututhirite ni uturire ukura ndungata na ngombo cia wira wa Ngai no koima kanwa-ini gaitu biu. Tondu korwo ni tureta uku korwo twina uhoro wa ma na korwo uhoro wa ma nduthirite thiini witu ni tungirata uko ni mahinda maria turi na kihunjio kingiri kimwe. Tiga riu uguo kanitha wenda gutwike umwe. Kiugo kia Ngai kingiri kimwe. Tondu roho wa Ngai ni umwe. Githiti aruto mathira magikora andu makihunjia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Magioka makiripoti Jesu akimera mundu ratugweta ndatuthuire. Ngai witu arotuiguirira tha ari na ari ithe witu. Tondu uhoro wa ma ni uthirite. He muthenya ndirakinyire ndirerorera online ndera Ngai tuiguirire tha. Tuiguirire tha no turirikane. Ciugo iria irekirirwo online ici itire nama.
Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ma nĩũthirĩte thĩinĩ witũ, na Ngai ũndeithie ndũkanareke ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũthire thĩinĩ wakwa. Ndũkanareke njũrĩrwo nĩ kiugo gĩaku. Kaba kũũrĩrwo nĩ njĩra werũ-inĩ, no ndũkanorĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩu maũndũ marĩa matindaga gũkũ thimũ-inĩ ici, tondũ ũhoro wa ma ndũrĩ ho, nĩ maũndũ ma gwaku mũciĩ, gwakwa mũciĩ, tũragũrire, tũrekire, tũrarĩire. Utajira mũndũ akĩposti nginya nyeni iria ararĩa rĩ, nĩkĩ kĩu? Tondũ andũ marenda kuona maũndũ marĩa maramakenia. Mwathani arogocwo. Na nocio tũkũhunjia nacio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa ma nĩũthirĩte nginya makanitha-inĩ. Ũhoro wa ma nĩũthirĩte nginya kũrĩ arĩithi na kũrĩ ahunjia na kũrĩ ma evangelist nĩũthirĩte. Rĩu marahunjia mena ũndũ ũngĩ makururĩtie, matigĩtie. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo na ithuĩ tũtaraheo prophecies cia mahinda marĩa tũrĩ. Tũtiraheo ũrĩa gũgũikara thaa mũgwanja ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩna prophecy kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai wao. We nĩũiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waku, nĩwathĩkĩire kiugo kĩa Ngai witũ. Ndũkareke ndagũthaitha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũhoro wa ma ũthire thĩinĩ waku. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti ũhoro wa ma nĩũthirĩte. Kwanja ũkerwo nĩũmorĩire o kũũra ũhoro ũyũ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha. No koima kanua-inĩ kao biũ. Wũi, kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Kanua-inĩ gaku ũhoro wa ma nĩũthirĩte? Ũhoro wa kwĩhokeka nĩũthirĩte? Ũhoro wa Ngai nĩũkũũrĩire ũgũkũũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ? Kanua-inĩ gaku rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩumĩte kanua-inĩ gaku biũ? Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma waganu watũũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũũria kanua-inĩ gaku? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũũria kanua-inĩ gaku? Ngai aronjiguĩrĩra tha, na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩũmorĩire. Na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtaarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku.
Ndukareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtarĩka. Na niĩ ndĩragũtara ngwĩre ũtigane na ũguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana? Kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndũtige, tiga gũtunyana. Niĩ no ngũtarire ngwĩre ũtige gũtunyana. No ũcio wĩhĩtĩire ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ndũtige, ndagũtara ndakwĩra ũtigane na irumi. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. No ũcio ũkũrakarĩtie ũkoiga na ndũkũmwarĩria. Na kuonete ũtukũ. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũtige mĩario ya ndũrĩrĩ. Ndũtige mĩario ya rũtũrĩko. Ngai ndatũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Twagũthaitha Mwathani ũtũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti, rekei ũhoro wa ma ndũgathire thĩinĩ witũ, tondũ nĩ mũtino mũnene mũno. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Nĩ ũmorĩire ũkũra. Na kũũrĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Korwo no tũtaũkwo. Ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre. Ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũũrĩre ona atĩa. Ndũkareke ũhoro ũyũ ume kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Ĩta njĩra wĩrĩgĩte kwaria marĩ wega ũtegũtigithĩria. Wĩrĩgĩte kũhenania rĩrĩa mũico wahenanirie rĩ. Ũmũthĩ ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ waku. Ũmũthĩ nĩ ũkũbangĩte gũtunya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga. Ũmũhenie kĩndũ nĩ original na ti original. No ũcio ũkũbangĩte kwenderia kĩndũ kĩa magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca icio na wahenania cioka moko-inĩ maku rĩ, itirakwarĩria igakwĩra na kaĩ we tondũ no ũrandĩa mũkimo, kaĩ nĩ kũnjia ũnjiire. Ndũraigua thithi? Mwathani arogocwo. Na kaĩ we tondũ ona ũrathiĩ kũngũra kĩratũ kĩa 7,800 kĩa red na black, kaĩ nĩ kũhenania ũhenanirie. Kata kĩonaga andũ makĩgitũka magũrũ nĩ kũgũra iratũ cia kũiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ gũgũtara ndĩragũtara ngakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtarwo rĩ, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, ariũ na arĩ a ithe witũ. We ũretĩkĩra gũtarwo, tarĩka. He mũndũ ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra, rĩu rĩ
ngwendaga gucokerera Ngai ahonokie biũ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ko tarahonokete biũ? Ndirahonokete biũ tondũ ndoigĩte niĩ ndĩrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa ndaigire biacara yanyita thing'a, ngĩambĩrĩria kuona ndĩrona baida ingĩhota kũiga ciringi 300 o mũthenya ma gĩcunjĩ gĩa 10. Ngamoyaga ngamaikia karimũ, ngamaikia karimũ. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũtararĩ, ngĩkora ciakinya 190 nganakĩ, ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ. Ori ndarĩkia gũtaransia gĩcunjĩ 10 agĩkinya, niĩ ngĩmũnengera mbeca icio, ngĩona ũcio anga nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩcunjĩ gĩa 10. Kengwĩra mũhunjia wĩra wambĩrĩria gũthirĩra hau. Niĩ ndĩrenda kũhonoka, Ngai acokie wĩra ũrĩa ũrarĩ haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mahonokaga nĩgetha magĩe indo. Paulo harĩ ũndũ aririe, no ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipimu. Nĩwe na biacara ici cianyu mũraruta, ũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa-rĩ, biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai-rĩ, tũmũtuĩte magambut, rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka piũ ndĩ serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai. Tiga kũmenyera Ngai. Tiga kũmenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwĩyoneri wĩyonagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ. Ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte. Nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ. Ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ, rũmũrakarĩtie akarũteania. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene, amĩte, aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka, na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ, tondũ Jehova nĩ arũtete. Jehova nĩ arũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ
ruregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho. Ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩ tũkwendete Mwathani. Atĩ nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ. Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega rĩrerwo wĩcume tanji. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega, nigetha tũthaithe Ngai ndakae gũtũteania. Tũtikae gũkorwo tũrĩ arege, tũtikae gũkorwo tũrĩ atue tũkoima kanua-inĩ ka Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai tũiguĩrĩre tha ithuĩ. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie ũkarũteania, Ngai tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwa tha. Nĩ tũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nĩ tũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ tumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nĩ tũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩ tũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai, tũtikona ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩiniĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩ tũramenya na nĩ tũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Na ithuĩ nĩ tũgwĩcuma tanji citũ, ũnene witũ nĩ tũkũiga thĩ, gĩthomo gitũ nĩ tũgũkĩiga thĩ, ũtonga witũ nĩ tũkũiga thĩ, twĩcume tanji ici. Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩ tũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ regete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ tũkũrakarĩtie. Nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko.
nĩ tũĩ nĩ tũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkae gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩcuma tanji citũ tũcige thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Tondũ ici tanji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani. Nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici tanji. Tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya. Mone kaba tanji, kaba namba ĩyo. Ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini. Mekĩrwo tanji, mekĩrwo namba nĩgetha tanji ici ciao itikae kũũra. Mwathani arogocwo. Na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini. Na angĩ nĩ andũ na tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ. To twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre. Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha. To twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ Mwathani rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania, Jehova tũiguĩrĩre tha. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tanji ici itũmaga andũ metĩye, ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũgerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, twĩre andũ Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte tanji ici cio nene, tanji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Njika nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesũ nĩ aroka na nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici tanji cio nene nĩcio ikũingĩria andũ namba-inĩ. Tanji ici cio thaka wa biacara cianyu, tanji ici cio thaka cia manyũmba manyu, nĩcio tũrerwo twĩyaũre. Na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai. Twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu,
Wĩcume tanji yaku yonene ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro kĩna ruo kĩgirĩko kĩnene ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũũmĩtie. Nĩ tũũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tuiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma tanji ici. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩra na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani? Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere. Namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciga thĩ Mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie akarũteania. Atũthure gatagatĩ-inĩ karuo nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma tanji ici cio nene, cia ngumo, cia igweta. Tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ. Twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyita na megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro. Ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ. Ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai, mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai, na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani. Ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye. Theophilas TV.